ceceni ya Inoro TV. Merry Christmas. Kuma kore timu ya Ndagĩtarĩ in advance tugakwĩra Merry Christmas. Gũcira nĩ ũrona rĩu nĩ tucenjetie na officially nĩ twambĩrĩria gũkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ Christmas. Gũcira ũkoretwo tumenyerete icio ingĩ tũtirarĩ na ũhoro wa maridadi rĩu nĩ kuona wa Christmas tree. We are here, we are all good na maũndũ macio mothe magakorwo me sawa. So Merry Christmas in advance ona mwaka mwerũ mbere. Na ũmũthĩ arĩ mweri 18 mweri-inĩ wa December 2025 muthenya wa Thursday na thĩinĩ wa studio tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. CIC Insurance Group. Ndagĩtarĩ ũrĩa twĩna Dr. Kimaro na agũkorwo agĩtwarĩria ũhoro wĩgiĩ travel vaccines kana njanjo iria ũbataraga gũkorwo wĩ nacio hĩndĩ ĩrĩa ũrauma gĩikaro kĩmwe gũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ. No gĩkorwo kĩrĩ gĩikaro kĩmwe, for example kĩngwe example njega tũgĩthiĩ Kisumu maita maingĩ nĩ uiguaga werwo atĩrĩ tameria tũtatwa malaria mbere ũtanathiĩ kana ũtanoka. Andũ arĩa angĩ hita rĩngĩ magĩthiĩ Mombasa ũkerwo hehe kwĩna dengue fever kwĩna kĩ ũkerwo ĩka kaũndũ ũyũ ũtanathiĩ ona kana wacoka. Maũndũ ta macio nĩ tũkũheana example. Hita rĩngĩ ũrathiĩ kũndũ ta bũrũri wa India maita maingĩ nĩ ũkoraga nĩ marabatarania yellow fever ona kana hita rĩngĩ ona kana mabũrũri mangĩ nĩ megũbatarania ũkorwo ũkĩonania cheti kana certificate ya njanjo icio nĩcio tũrenda kwarĩrĩria. Wana travel handũ mwĩroreri ũgathiĩ handũ kana nĩ ũreharĩria gũthiĩ handũ na Christmas ĩno na ũririkane twĩna view travel kũgũra na ũkĩbook naguo no ũgĩthiĩ ũririkane ũhoro wĩgiĩ gũthecwo njanjo. Na Ndagĩtarĩ Kimaro aumĩte the Nairobi West Hospital. Karibu daktari. Asante. Nĩguo na nĩ ngatho cia mwanya nĩ tũkũmũmenya makĩria ĩndĩ reke nyambe ngũhe ciĩgiĩ CIC Insurance Group. Raugo ndakwĩra nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ waku nĩ ũtonga na rĩu CIC Insurance nĩ metĩkĩtie atĩ gĩkĩro gĩothe kĩa mũtũrĩre waku gĩbataranĩte ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ kana ĩrĩa tugaga quality health care. Na nĩkĩo mũbango wa CIC Family Medisure reke tũthiĩ hau ũguo nguonie na ĩyo nĩ family na koguo CIC magakorwo mena CIC Family Medisure ĩrĩa ĩragitĩra family ĩno yothe. Family ĩyo ĩragitĩrwo na ũgitĩri mũiganu wa gũkorwo atĩrĩrĩ inpatient magĩkoma thibitarĩ ũmwe wa yothe family ĩyo ya andũ ana nĩ mekũrĩhĩrwo nĩ kandi ya CIC Insurance. Magĩkorwo marĩ rungu rwa CIC Family Medisure magĩthiĩ thibitarĩ outpatient kana mategũkoma no mararĩhĩrwo. Magacoka ũtungata wa kũgĩa mwana mũtumia ũrĩa angĩoha nda tuĩ kũgĩa mwana hena maternity package rungu rwa CIC Family Medisure ĩrĩa mategũbatara kũrĩha. Makĩria moguo twana tũgũkorwo magego ona kana hita rĩngĩ ona andũ acio nene ona gũthondekwo maitho na ningĩ gũtangĩkĩra mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa angĩhurũka. Nĩ makoragwo na ũhoro wĩgiĩ mũtino wa bara na nĩkĩo makwĩraga ũhoro wĩgiĩ personal accidents cover na CIC nĩ makũrĩhaga we mbeca cia kinya oro ciringi mirioni 1. Na tucoke tũthiĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ CIC Seniors Medi Plan kana ũhoro wĩgiĩ insurance cover ya aciari aitũ makinyĩtie mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ. Ĩno nĩ ĩramarora na ĩkamarora na njĩra ya mũbango mwega mũno makĩria ĩmarũgamagĩrĩra mĩaka yao yo kũrũ-inĩ ta ciara icio ũrona hau ũguo thĩinĩ wa TV yaku, ĩgacoka ĩkarũgamĩrĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo. Maita maingĩ marĩgĩtarĩ matwĩraga kuma mĩaka 55 gũthiĩ ũguo 60 either wĩna kaũndũ karĩ gũbataranagia gũtindio kĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ. Na rĩmwe nĩ ũkoraga aciari ta makinya haha mena cukari mena pressure kana chronic illnesses ici mũbango ũyũ wa CIC Seniors Medi Plan nĩ ũrũgamagĩrĩra ũtegũbatara kũmoria ciũria nyingĩ ona ningĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo narwo nĩyo chronic illnesses na ũtungata wa ndagĩtarĩ mĩciĩ-inĩ. Angĩkorwo mũciari ũyũ mũkũrũ nĩ ekũremwo gũkinya harĩa ũrigitani kana thibitarĩ ĩrĩ na mũtungata mangĩ maingĩ. Reke tuthiĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ CIC Coop Medical Care ona kana Coop Care Medical Cover. Wĩ mũruti wa wĩra kambuni-inĩ cia cooperatives, sacco, microfinances, CIC Coop Care Medical Cover nĩ teyo rĩu acio nĩ andũ me wĩra-inĩ working class nĩ ĩrakũrora we na andũ a mũciĩ waku wothe. Haya ngũcokerie kĩũria maita maingĩ mũtũragia nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩ mũrĩmi wa nyanya hita rĩngĩ niĩ njinaga mbembe handũ ndĩ tailor kana ndĩ bundi handũ wĩra ũrĩa wothe ndutaga nĩ kuga ndikũiganĩra
thĩinĩ wa mũbango wa cover cia medical cia CIC Insurance ASHA tondu CIC Insurance maraheana ũrigiti he mũndũ wothe koguo we ndũgeterere bill ya thibitarĩ ĩkũhobanirie ũrĩa gwĩka gitĩra we na andũ a mũciĩ waku ũmũthĩ CIC Insurance kandi ciao nĩ cikoragwo cigĩtĩkĩrwo thĩinĩ wa mathibitarĩ makĩria ma 1,500 gũkũ bũrũri-inĩ koguo we ĩtĩkĩrana nĩgetha wĩgĩre cover yaku we na family yaku ũririkane atĩ mahinda maingĩ tũcokagio na thutha nĩ tondũ wa bill ĩmwe tu koguo kwandĩka rĩtwa medical cover ũcoke ũmĩtũme kũrĩ 22471 kiugo medical cover ũtũme kũrĩ 22471 kana WhatsApp 0703099000 WhatsApp umandĩkĩre ũmere nĩ ũrenda insurance cover 0703099000 CIC Insurance Group maugaga we keep our word na ithuĩ gũkũ kwa Inoro TV tukwĩraga atĩrĩrĩ nĩ wega tũrore ciĩgamainĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ so Dr. Kimaru karibu sana asante ĩtĩkĩra gũtũgeithia mũrĩega aroreri hama rĩtwa njĩtagwo Pore Mũrĩithi kana Kimaru no kĩwĩra njĩtagwo Dr. Kimaru ndĩ ndagĩtarĩ ũthomeire na ndutaga wĩra thibitarĩ wa The Nairobi West Hospital nĩkuo tuonaga arwaru na gũteithia arĩa different na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩ haha ndĩna gĩkeno mũno tondũ haha nĩ handũ itarĩ ndoka na hetwo kamwanya kana kamweke gaka thomithia andũ ũhoro wa vaccines na nĩ ngũkena mũno tondũ nĩ kũrĩ aingĩ magũteithĩka na arĩa matarĩ ho nĩ magũkĩrwo ũrĩa kũrĩ nĩgetha mũndũ ageka ũrĩa kwagĩrĩire thengiũ mũno Wambui karibu sana na hitarĩngĩ wĩ ndagĩtarĩ gĩkĩro-inĩ kĩrĩkũ niĩ ndĩ ndagĩtarĩ a general practitioner metagwo general doctor nĩ general ucio nĩ ndagĩtarĩ ũtekĩte specialization but no gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩrimũ na kĩ tũkoragwo tũrĩ standard na nĩtũthomithĩtio ithuothe na nĩkĩo ndĩna gĩthomo kĩu atĩ nĩ ngũthomithia ũhoro wa njanjo ici tũrarĩrĩria ũmũthĩ na nĩguo kuga atĩ gũtirĩ mĩrimũ atangĩrigita general practitioners nĩguo good rĩu wĩ Dr. Kimaru yes. I understand tũrĩ na ũhoro wĩgiĩ local and international vaccines nĩguo rĩu ndiĩtarĩngĩ tũkwambĩrĩria ho twĩre atĩrĩrĩ vaccine nĩkĩ bata wa vaccine nĩgetha tũgĩgathiĩ harĩ travel vaccines tũmenye nĩ cigana iria ciĩ local iria ciĩ international iria cibataranagia kwĩ mwana kwĩ mũndũ mũgima wambie twĩre bata wa njanjo mwĩrĩ-inĩ nĩ ũrĩkũ vaccine nĩyo ĩtagwo njanjo na bata wa njanjo nĩ kũgirĩrĩria mwĩrĩ tondũ hinya wa mwĩrĩ kũrũa na mĩrimũ ĩtagwo kinga na ũkĩmenya harĩa mwana agĩciarwo kuma nda ya nyina mwana kũrĩ maũndũ maingĩ atakoragwo onete tondũ arĩ nda ya nyina akoragwo arĩ mũgitĩre wega no rĩrĩa oka thĩ ĩno nĩ agũkora mĩrimũ atanamĩona na nĩkĩo njanjo iheanagwo nĩgetha ikũmenyerere ndũkanarware mũrimũ ũcio ũngĩrora ta rĩu ũguo tũrĩ gũkũ Kenya njanjo nĩ ĩkoragwo ĩigĩrĩirwo mũno nĩ thirikari na nĩkĩonaga mwana wothe aciarwo kuma harĩa agĩciarwo nginya akinyie kĩndũ mĩaka 5 mwana ũcio nĩ arũmagĩrĩrwo na nĩho makoragwo makĩheo njanjo icio na nĩkĩo tugaga mwana ũcio akũraga mĩrimũ ĩyo tũtimĩonaga tondũ thĩ yothe rĩ harĩ body ĩrũgamagĩrĩra mĩrimũ thĩ yothe na ĩtagwo World Health Organization nĩ ĩteithagĩrĩria kuga atĩrĩrĩ mũrimũ ta ũyũ rĩ no tũgerie gwĩka kĩndũ eradication nĩ kuga kũweheria biũ na nĩkĩo njanjo icio heanagwo na njanjo ndĩheagwo mũndũ mũrwaru ĩheagwo ũrĩa ũtarĩ mũrwaru nĩgetha ĩmũgirĩrĩrie kũrwara mũrimũ ũcio wa mbui good rĩu ta gũkũ bũrũri-inĩ twambie gũkũ bũrũri-inĩ tũrĩ njanjo cigana iria cibataranagia from county to county ta rĩu tũheana example ya gũthiĩ Kisumu nĩguo mũndũ akĩrwo ũmenye kũu mosquito nĩ nyingĩ mĩrigĩrĩrie tũmarĩria na iria ingĩ hitũ nacio loko harĩ ciana na harĩ andũ agima ũngĩrora tukiuga ta rĩu gũkũ Kenya nĩ harĩ o mũndũ county ĩrĩa umĩte na county different iko na mĩrimũ different rĩu kĩrĩa twĩkaga atĩ ciana ciothe igĩciarwo Kenya iheagwo njanjo standard atĩ tũngiuga mwana nĩ araheo polio ciana ciothe nĩ iheagwo Kenya kana gwitũ nĩ kũrĩ kana gũtirĩ tũngĩthiĩ ngĩta measles kana ĩngĩ ĩrĩa ĩtagwo mũngai ciana ici nĩ iheagwo angĩkorwo nĩ iria cia kũgirĩrĩria kũharwo no rĩrĩ harĩ county ta rĩu ũngĩthiĩ harĩ handũ hetagwo Kenya harĩ handũ hetagwo Baringo nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo yellow fever nĩ nginya mwana ũrĩ Baringo nĩ akũheo na mwana umĩte Nyĩrĩ ndakũheo yellow fever no rĩrĩa kũngĩtuĩka nawe ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ Nairobi na nĩ ũrenda gũthiĩ Baringo nĩ wega
nĩ atia wega ũngĩka thecwo yellow fever. Nĩma. Nayo yellow fever nĩ kwĩraga atĩ ndathiĩ Baringo rĩ ona okorwo nĩ kũrĩ karĩa kanini rĩ na mwĩrĩ wakwa ndũrĩ wa ũigua rĩ mũrimũ ũcio ndikũrwara tondũ twauga njanjo ĩheagwo mũndũ ũtarĩ mũrwaru. But then ndaririkana he hĩndĩ gĩcigo kĩrĩa mariganĩtie Baringo and Laikipia they are neighbors. Yes. Very close. Yes. Oguo matanamenya atĩ nĩ andũ a Laikipia mwena ũcio mariganĩtie na Baringo maroragwo nĩkĩ nĩ oragĩte andũ aingĩ mũno mangĩgoka kũmenya ona oto nĩ makuhĩrĩirie Baringo nĩ marabatara kĩthe njanjo yellow fever. Ona kĩrĩa ingĩenda kuga ũhoro wa njanjo as a start kana kĩambĩrĩria nĩ atĩ mĩrimũ ĩno tũragirĩrĩria kaingĩ ngĩkorwo especially tondũ tugaga mũndũ nĩ arwara bacteria nĩ nĩ ũthiaga thibitarĩ ũkerwo ĩna bacterial infection harĩ ũngĩ wĩragwo virus na harĩ ũngĩ wĩragwo ta kuhũ ĩtagwo fungus tiguo no harĩ ici ithatũ rĩ virus njĩra ya kũigua kuhũ tene nĩkĩo ndatheka yes pole it's okay tũngĩthiĩ virus kaingĩ itirĩ ndawa koguo ndarwara measles ona rĩrĩa ũrĩũka kũrĩ niĩ ndagĩtarĩ ndirĩ ndawa ingĩkũhe kũnina measles yo mwĩrĩ waku nĩ mwĩrĩ waku wĩrũĩre ũmĩnine tore mũtura homa nine thikũ 14 bas iyo tondũ ĩrehagwo nĩ influenza nayo ndĩrĩ ndawa koguo rĩrĩa ngũka ngũhe ndawa ĩno rĩ nĩ kũgirĩrĩria atĩ rĩrĩa ũgacemania na measles ĩgwĩtwo atĩa kana gĩthũkũ kana tuge mũrimũ ta mũngai mwĩrĩ waku nĩ ũĩ tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ kĩririkano nĩ ndanona kĩndũ gĩkĩ koguo ona ingĩcemania na gĩthũkũ kana njemania na mũngai mwĩrĩ wakwa ũkanjĩra atĩrĩrĩ gĩkĩ no kĩrĩa ndonete nganina koguo ngagirĩrĩria ũcio ũngĩ kũrwara na nginya okorwo nĩ gũthiĩ bũrũri ũngĩ ngagirĩrĩria okay rĩu rĩ tarĩu gũkũ guo Kenya locally apart from yellow fever teo ya Baringo nĩ kũkũngĩ twĩ nayo harĩ kĩndũ gĩtagwo belt na mũno ĩkoragwo raini icio cikoragwo cirĩ Baringo the surrounding counties around Baringo area is one nĩ county ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩcagũrĩtwo atĩ ciana nĩ nginya ithecwo yellow fever na thirikari nĩ ĩkaga wega tondũ ndawa ĩyo nĩ ĩkoragwo kuo tondũ nĩ njũĩ kũrĩ hĩndĩ ũraiguanga nĩ tũraga ndawa mũno nĩ ũkũigua gĩcaya tondũ mĩrimũ ĩno nĩ ingĩhaga thibitarĩ no thirikari nĩ ekire ũrĩa yekire na ndawa igĩcoka atĩ ciana ciothe nĩ irathecwo na andũ agima na kĩndũ kĩngĩ ngũkwĩra nĩ atĩ ndawa ĩrĩa tũthecaga kana na ndawa ĩrĩa tũthecaga mũndũ mũgima kaingĩ itiganagĩra dosage atĩ mũndũ mũgima nĩ ngũmũhe 10 kana nĩ ngũkahe 5 gĩtũmi nĩkĩ tondũ wa mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ na mwĩrĩ wa kamũndũ gaka atĩ ndagekĩra 10 nĩ ngũkahota tondũ na nĩkĩonaga atĩ mũndũ ndageciria atĩ kũrĩ hepatitis ya twana na nĩ kũrĩ hepatitis ya ya mũndũ mũgima nĩkĩonaga ndawa ici cigagwo hamwe no wokorwo ũrĩ adult wokorwo ũrĩ mũndũ mũgima ũkaheo dosi ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ mũgima nako kana gakaheo tene tũrĩ nini ndonaga akorwo nĩ ndawa ng'ima rĩ tũkĩenyũranio arĩ gataĩte kwenda kũgweta tũrĩ kana gatwĩre ndigakagathĩrĩrie but mũndũ mũgima akĩnyua mwana ithuĩ tũgatinangĩrio ikĩenyũranio na kĩenyũ ũgakimĩrwo na gĩciko tondũ ona mũndũ mũgima niĩ ndakorwo ndĩna kilo 200 nawe ũkorwo na kilo 50 tũtirĩnyua ũndũ ũmwe nĩ ũrĩkorwo wĩ wa kilo 200 akĩheo ndawa nyingaingĩ na ũyũ mũnini tondũ ndawa ici kaingĩ itaragwo na ũritũ wa mũndũ ũrĩa twĩ nake nginya kaũritũ nĩ mũroraga mũkĩheana ndawa ũritũ nĩ critical tondũ ona kana rĩmwe kangĩũka kena kilo irĩ thĩ mũno rĩ tũtiheanaga dosi ĩrĩa yagĩrĩirwo kũheo kana koguo rĩrĩa mũgĩtweni twĩna neliti mũkĩhewa ngeci no ngĩrora angĩkorwo wa ngeci arĩ 50 rĩ nake Wambui arĩ haha nake arĩ 45 rĩ nĩ ikuhanĩrĩirie so nĩ ikũheo the same